ndakunura githeri ri ngakora ikigucuka ugigite kegoro ndekire ndacenjia nĩ gatini yara no ndĩra kandenge yakuĩte rĩrĩ ndengũra chapo ngĩcenjania ngĩmĩigĩra gatheri twarĩ tini cihanaine na ngĩrĩa no ndikarĩra tondũ ndahũrĩte ngĩtahĩka mboco ngĩtahĩka kĩndengũirie tondũ kĩmenyoro kũiyĩte tondũ ndamwĩra atĩrĩrĩ ndorogio atĩrĩrĩ ndorogio atĩrĩrĩ sawa tini no cikĩhanane rĩ we ndũramenya ticio gũkuĩte na warĩa ndithi ciĩtagwo tondũ ũgire ndithire cihanaine ndithire cihanaine nĩ kũhĩtania wakora kĩu nĩkĩo gũkuĩte wahũrwo itekeria worio kĩ da mandengeretie nĩ kũigua ũru nĩ mekũirwo chapo alafu no menya chapo no yahakanaga ndũkakwandĩkwo kora thaka chapo we prefect ya ritarinĩ rĩu tondũ ũmenye nĩ erĩirwo nĩ mũkuire cha let me tell you Simon nĩguo ndũrĩ na wĩigĩ ndwagĩrĩirwo kũnyitwo mĩgwate tondũ tĩthĩtie brother yaku kana sister yaku ũcio ti wĩigĩrĩki waku ndakwĩra ũguo mũndũ nĩ areka mũrenge ka nyina gathira ona kwenderia guoya ati tondu nyingi no ukimũteithie ni sawa no mũteithie mbere no ti ũtũre mũteithie willingly yes no ti kwenderia guoya aca ndateithagia riu ndingĩmwarĩria fie yes kwerotea eroreri aitũ mafans wetu mafans mpo customers wetu karibuni sana muthenya wa umuthi na nĩnjũĩ angĩkorwo nĩ ũrũmagĩrĩra Simon K wanyona haha nĩ wamenya kũrĩa ndĩ na nĩnjũĩ nĩ wamenya ndĩ haha courtesy of what tondũ nĩ wakĩona matonyo ndĩ mũhumbe nĩ njĩkĩrĩte shati ya Golden Dream Land and Properties Limited na warora thutha wakwa nĩ ũkuona aya haya nginya twĩna mchoraji nĩ hĩndĩ arachora ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa tũratũraga twĩraga andũ haha nĩ tũrekĩra ngĩti mũgũnda ũyũ ũkomeire rami producer nĩ ũroya rami ĩyo nĩ nduthi yahĩtũka this is I think reke njige kuga this is one of the best tondũ ndikĩũĩ harĩa yes this is one of the best project ever tondũ mũgũnda ũkomeire rami nĩ weno haya wĩrorere haha director ndiũka nĩ ũrona nĩkĩ gĩkĩ haha tajira ma tajira ũyũ nĩ mũkawa tajira ũrakwo haha na nderwo nĩ mũkawa wa thũngũ hey tajira ĩno nayo nĩ gate wekĩrĩrwo haha gate ũguo security gũkũ nĩ tosha this is a gated community farafara producer nĩ ndũkũmonia maĩ nĩ ũrenjerwo gũkũ andũ nĩ mambĩtie kũ develop rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩgwatia mũrata wakwa na tondũ nĩ njũĩ kũndũ gũkũ tũrĩ nĩ Baraka Gardens phase 3 and 4 na no ndagĩka ithano kuma haha Matu town mũgũnda ũyũ ũkomeire rami nĩ njũĩ ndũtigarĩte broti nyingĩ kwaya gũkorwo video ĩno tũreka nĩyo ya mũico no ko tũtigeke ĩngĩ tarĩu he project tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũguo KK director akoretwo akĩanĩrĩra na nĩ anjĩrire project ya makutano nĩ thiru done na hĩndĩ ĩyo ĩgĩtuokire haha tukira andũ makutano rĩu hatirĩ oneno no guo gũgũthiĩ makutano ta kuna broti mwetu o imwe ũguo rĩ mũrata wakwa rĩu rĩ ũkaugaga atĩa wahĩtũkĩra haha ũkona rĩtwa rĩrĩ ũkaugaga atĩa gũkũ gwakĩtwo estate njega nyũmba njega andũ magĩikara gũkũ broti tũrakwenderia raithi bei njega broti cihutĩtie rami bei karibu na bure can you imagine mũgũnda ũhutĩtie rami agĩkorwo tarĩu ndĩrarĩ na gũkũ mbere kũndũ ndĩrarĩ I think it is around 1 hour from here broti iria cihutĩtie rami actually na ti kuongerera kana kĩ cirauma 400 500 na ndakũre nĩ ta ithaa rĩmwe kuma haha ũthiĩ na gũkĩrekithio kona kũu mbere biũ nona rĩu ta njĩra handũ ta haha o ndagĩka ithano kuma Matu na ithĩ ti mũgũnda ũraheo ũcio broti ici rĩ twĩna Matu Baraka Garden phase 3 nĩyo tũrakwenderia ciringi 399 na nĩ gũthira ĩrathira ĩyo nĩ cash hamwe na title
nducokaga gwitio mbeca ingi ona site guku ndwitagio mbeca te cia kureho site wenda kugura na installment ya mieri 3 ciuke ciringi 450 wenda kugura na installment ya mieri 6 ciuke 499 twina phase 3 na phase 3 ina offer phase 4 ina offer tuko na phase 4 na phase 4 iko na offer ciringi 350 handu ha 370 iyo ni cash hamwe na title kindu tutaka installment plan ni ciringi 400 ya mieri 3 ya mieri 3 ni ciringi 450 mugunda ukomeire rami hura namba ino ya director 0727004455 ndimicokera ringi 0727004455 wigwatire broti guku stana thira na ndukerira murata wakwa director Yes. karibu sana Asante sana. Nyende thayo. Withayo. Kuma kurigana. Niguo. Mothe no amenyereire. Amen. Kanduga no tugi wake. Amen. Kanjiguira tha. Kahe mihomo. Niguo. Na kahe hinya. Amen. Saimo maduka maugite nigukuhumburia ni ha. Ifuku retagwo Leviticus etagwo atia? Leviticus ni Gucokerithia mathani. Gucokerithia mathani. I think 19. Yuge ati Ngai no heanaga hinya. Wa gutonga. Saimo. Hinya wa gutonga. Uguo ni kuri hinya wa gutonga. Aya, reke ngwira undu umwe. Niguo. Utonga ndumaga na githomo. No utonga ndumaga wisdom-ini. Ningukorora ibuku riu tondu ni nyendaga quote as it is. Riu ni wira turarutanira. Na ni ndirio kuo wega. Mwathani ni amenyereire kuma ririkana ndigwite gutithia kana gucoka na thutha no ndirathie mbere na rugendo ni ihinda rira ndirathomaga ibuku ria Habakuku riranyumiriria riranjira ati ona itaramba guthomera ibuku riu ni kwamba nguinira rwimbo rumwe rukoretwo rukinyumiriria rukiumiriria ngoro yakwa ruina gwatiriri umanagiriria irugendo-ini endanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho nitumi Israeli mataho nitondu ni marire indo iri thahu na kenga ya kimarekereria thu ndu wa kwihia mathani make na inywe umanagireria irugendo-ini endanaga imuri weru-ini kugikagia mundu kamwamurania mukagia na ugi mutikana taho. Amen. Rwimbo ruru rukanyumiriria muno na ucio niguo wira wa ngoro yakwa. Amen. Ati gutiri kindu gigatwamurani tuikara twihokete Ngai tuikara kwa Ngai ni ari tumaga wendo witu na bond etagwo atia bond niguo ucio unyikiria urumwe tutikanete kindu o giothe giokihaga gatagati kiamurani yes Ure. Takinya wira wakwa hau. Bishop wakwa. Preach. Gucokerithia mathani resi ni Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy. Deuteronomy. Yes. Tarwa muhari we nyanya. Okay. Muhari we nyanya 17 to 18. Gikuyoga nike changaga. Leviticus ni Arabi ni maundu ma. Maundu ma Arabi. Ati ni tuga ni cokerithia mathani nyanya gucokerithia mathani inyanya mweri 17 ku nginya 18 ikauga atiriri mohota gukeira atiriri uhoti witu na hinya witu wa moko nicio ituoneire utonga uyu no riri ririkanagai Jehova Ngai wanyu ni gukorwo niwe uheanaga uhoti wa kwigira na utonga na ni undu ucio agakihingia kirikaniro giake kiria arikanire na maithe manyu matene na mwihitwa ota uria gutarie umuthi Mwota kwira atiriri uge wanyu hinya wanyu umenya wanyu na maundu manyu nimo matumaga mundu atonge no Saimo
maandiko na matukania matwe ucio no mwira wa ngoro nikio maandiko maruga atiriri muhota kwiraga atiriri nikio rabo kwoti mwahota kwiraga atiriri maita maingi saimo ni mare mundu aokiraga arikia gukira akona kari nginya mundu enogora akona kari nginya mundu ahora mata akona kari nginya mundu saimo akora ka message ete no atumire hi good morning akona kari nginya mundu athi mitandao-ini akona ore maundu maregariura ukona tari muhaka akona tari nginya no reke ngiro ndo umwe to nginya niguo it is not a must mohota kwiraga atiriri uhoro wanyu wa guthondeka utongari kare hinya wanyu na kare hinya wa icoka cianyu no ngoda muririkane atiriri otoregeire ereire maithe manyu ati Ngai no heanaga uhoti Ngai no heanaga uhoti Ngai no heanaga uhoti niguo wa mundu gutonga hamwe niguo koguo hinya wothe no hoti wothe niguo uheanagwo ni Ngai amen uhoro igie gutonga ni Ngai uheanaga niguo koguo hinya ta kurira hinya uheanagwo ni Ngai niguo hinya wa gutonga uheanagwo ni Ngai koguo mohota kwiraga atiriri ati undu ucio wikaga ri utongo ucio thondekete ri indo icio thondekete ri indo icio raramata muthenya umuthi ri indo icio wina cio ri kindu kiu wina kio ri wota gwiciria ni ugi na uti handu Ngai akuti ugi niguo aca ati ona ti kurutaniria aca akiuga baithe ni hangiuga atiriri hinya wa kana utonga ri kurutaniria kwanyu ri niko gutumite mutonge niko kurehaga utonga no na Ngai uga atiriri muhota kwiraga atiriri ati hinya wanyu hinya wa icoka cianyu biceps cianyu icoka cianyu ikiro cianyu kuria mumite tokorwo niko gutumite mutonge muno na nikio ngwira uria Ngai igana na gitonga na thini nigetha witikie mundu withi ni abataga Ngai maiganite na njira riku number 1 Ngai maiganite no nikio Ngai auga atiriri muhota kwira nigetha andu aria me mbere muno ri matikanere saimo kare kwagira magirire muno igore gihinya uria mari naguo muthenya wa muthi wa guthondeka ciringio muthenya niguo twamwe koguo Ngai arariria mutheni na gitonga arari gitonga kamura atiriri tiga mwiro waku wa ngoro wa gwiciria atiriri ati we ni hinya waku tuma gotonge acoka era office ino era mutheni atiriri nawe tiga kwira atiriri ati hinya wa kahinya ka urona kotari ri twamwe itondu maita maigirire saimo mundu ahete kaine ri maita maigirire mundu ethina-ini ri mundu ekoraga ahinyarite ri eri hinya nino wa maundu ri mundu eiraga atiriri tokorwo ingigia kahinya kanini tu ni andu acio nimekundambura nikio mundu igua atiriri no nire twarwaga turi anini tiga we tiga ndina kahinya we ke ngwire ndathie kuria no gathi kuoya mahiga twaturaga mahiga kiria irima rogekira muti no gathondeka gym gutinda kuukioya gogekira ikonia muthanga tondu yo rathondeka hinya wakota guthie kurwa no naguo hinya ucio na ugunyihanyihirwo ni hinya ti hinya urabata ni guthotonge Ngai no heanaga niguo uhoti ti hinya Ngai no heanaga uhoti gutonga imagine na yo tindete guku wetungumanete tara kugutha kadiro gake na Ngai no heanaga uhoti let me tell you Simon hindrona maundu maku magithie wega niguo ndakaire Jehova he mungoyo muingi utonga wakwa muingi wa ng'ombe na mburi nyingi ngiona tandaiganira ngiriganirwo ni Ngai uheanaga ukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai na riria ndi murwaru Ngai na riria ndi na mathina maingi no ringiririkana Ngai munyumbi na riria njiganire ni maundu mathi ndingimuririkana Ngai wakwa Saimo hindi ria wari thina-ini ukihoya Ngai akuhotithie tondu Ngai ndwamurire Ngai ndongia wamurire Ngai he uhoti wa gutonga tondu maandiko no momai ati Ngai aheanaga uhoti wira hau Ngai aheanaga uhoti kameme kare kamucia andika hapo Mungu anapeana uwezo wa wa kutengeneza mali niguo ni Mungu ambaye anakuwezesha anakupa uwezo kwa hivyo ni Mungu tu huwezesha mtu kuweza kutengeneza niguo mali amen
Sio ujaja wako, sio ujuzi wako, sio ujasiri, sio pirika pirika, sio papa. Hapana. Ni Mungu hupeana. Sio kujitahidi, sio kujikaza kisabuni. Atajikaza kisabuni mimi. Kabla ya mwisho wa mwaka huu ndakuwa na ploti. Wacha kujikaza kisabuni. Mwaka inaisha unapata. Omba Mungu akupe uwezo. No nugo tiga tutara kwirado aya. Tiga utiroke hoya ate mwathani ndongi muri akoyohoti. Niguo. Tamwe. Muri mwathani ngodo hoti. Wa hoti wa guthondeka indo nigetha hote kurwa kindu. Amen. Tamwe. So that's the difference. Now no ngai akoragwo akurire uhoro wigi muthine gitogora ke ngoro musaimo ni kuri mundu ukirio muthine indo na akora atari kindu. Yes. Ucio ni gwetagwo hoti wa guthondeka indo. Niguo. Koguo uhoro wigi hinya ri wigi kando hinya riu we nonire Mike Tyson akihurwo ni Paul ndakwira na ngego ni ahurirwo na kanda nginya irarumie TV ya iramiananga ona ndirakiguire uru muno ni Mike Tyson kuhurwo nginya ndakiririre eni ndigirira mburi ucio ndirahotire kuri afure ugunugo no na ruke ngwire urike no gudaiguaga mbare kuri gutokurira na kigi ungikirira oguo ri ugikira oguo mahoya-ini ri ingire hanene eko oguo niguo ndiraga na kigi ndakane tigitwo na muiki ikarira na mahoya-ini na ndire ita maithori arafu ri ona mwathi kanitha-ini menyagira uria kurahoywo arafu ri ndukanare tondu ucio ngene ndamenya araririo niki tondu kuri mundu wana gogia kine na ngiakarira kanyito kaigwa oi mwathani muri dikane tu ohota gukora ni twarirwo ati mutumia wahuritwo ni muthuri wake riu oka kanitha-ini ri watua kuhoywo ri aririkana mabitterness maria akarira fiu ni akarira kama mutumia uyu yakoragwo aikire maungai maima endete ngaima ndete mwathani agitua kwigea na mahoya-ini ariraga magathira mutwe analia na kigi ndakwira. Alafu tanakali ya sauti ya kulia na kigi ni gani? Ni hiyo ndio tanakali ya sauti ya kulia na kigi. Na tanakali ya sauti wakati umeumia roho na umeumizwa na mapenzi. Umeumizwa na mapenzi lazima uanze na tona chana yumirite roho iririte itagia mamira tanakali ya sauti wakati umebarikiwa mpaka sasa umesikia hili ni jambo ambalo liko na uzito sana na nimeniweza. Hii unafaa useme shangwe na vigelegele na delemu. Na kilio chake iko namna gani? Kilio chake ai hiyo ni kilio cha kushangilia. Ai hiyo na hiyo ni ya kuvunjwa roho. Unatoka ngolo. Ndio mundu mwanalire itaginya magekoro. Ndio hiyo. Hiyo ni ya kuvunjwa moyo. Ndio hiyo unapatiwa heartbreak moja pale maridadi. Hizo ni nduru za kuaminika. Za kule kunaitwa aje? Kule chumba cha ndani cha siri. Kwa kila mlio na jambo lake. Mlio na kuna mahali kuna mlio ukisikia mahali utajua hapo kuna jambo linaendelea. Kuna tendo. Kijitendo. La hasha. Ikafika mahali basi mimi nikaweza kuelewa haya yote. Ila hali siko naielewa lakini mimi bado mkaanisha na wewe. Lazima uelewe. Unaonekana ukakuwa mtaalamu kama juzi nimepitia tu mahali hivi mtaalamu wa vilio. Nimepitia mahali tu hivi kwa kichaka hivi. Nikitoka maskani hivi. Nasikia tu mlio na hapo. Nasikia. Nikajua hiyo sio nduru. Kuna kitu anasikia pale. Nikajua hapo sitaenda kuangalia. Na mimi na mtazamaji kwa kuangalia kwa jicho pevu, jicho la ndani. Kulia venye unatoa lile sauti inaonekana kama ni wewe.
Niko na experience. Kidogo tu si sana. Sasa waona, lazima uelewe hizo milio zote. Okay. Ukisikia mahali usikie mtu amesema jua huyo ni mwanaume amepewa heartbreak. Anaumia. Ukisikia jua naomba amefika pale kileleni. Hiyo ndio kulia na kigi sasa. Hiyo ndio juu lazima useme my father. Unaona? Lazima ikuwe hivyo. Okay. Lazima uelewe hizo mambo zote. Na kilio wakati umesota. Wakati umesota? Ni mbaya kaka. Ya kusota? Hata sitaki kuongea hapa sana. Kuna chochote huna mbele wala nyuma. La hasha. Unajua hata heri ukuwe na mbele. Usikose nyuma. Hicho kilio kiko namna gani basi? Wacha tusikie Owen. Owen najua pale kidogo amesota. Anaweza kuwa good example. Alafu lazima utaje watu kadhaa. Gai wito. Gai wako. Mami. Watigane kira maya. Ndikandironire. Ndaronyende twariria kaundu kau hanini ha. Kada iho iretwo ngakaruga. Ni brother ya Karango. Niyo kada. Niguira ariraga. Karango wito. Mutikendere visa thie na gukururaya. But then do you think it is your responsibility to make sure that your sibling ate ni araikara wega? Ate kana ni uramurora? Number one, akone thite wega I. Nyabe ngure niki? I have a valid reason. Kindu kia mbere. No watu mabesa gicagi. Watu mera mwanyu. Mumonye tumagira mwana ucio. Timwana. Iyo ni brother yaku. Mundu higetie itumia mutuwe wina ciana ithathatũ. Niwe mamonye gutumira. Na nguria atiriri, aikorwo mundu uyu wana muteithia rita ria mbere na ria keri na ria gatatũ ri. Na ria kana ri, ukamuhe nyumba for 3 years, nyumba atarihaga. Na mundu ucio waga kumuteithia rita rimwe, ta riu theci tondu twicio. Kana kuyuraga. Ikaga ni kuyuraga. Ungika atia? Uri ngika. No kaba gutigana kanyamba ndimwirorere. Ni ndoge kendanga kare we ka inherit indo cia kona menya ndete thina we tu no tucinetwo ni riua haha tajira kande ikarete ko moti ni Netflix iracenjia ikiraga mutumia mithathae kujia tubagoro asa ona tia uthathayo wira no guthondeka ciana na jane ukora twikire nginya ni ngota nginya tondu ndirahota guthondeka ciana irahikia mutumia wina ciana ni ngota ya maundu mo reke nguru ndumwe Simon kindu kia mbere wage kindu wigiriki waku uteithia andu anyu no we tu wa maciarire but I think ni kuri kaundu gakoragwo keho kariri ka andu a family go feel like gumeta atia entitlement ya riri no nginya undeithie asa nona okaruna gacira kauri riu we witeithie mikora yakwa reke nguru ndo Simon Utho tumete ndemwe na kigwa nda ya mutumia ni umaga murogi ni umaga muhunjia ni umaga ndo methemba mingi na semora ke ngwire we ore we ngoro njega tugo brother yakwe ngoro njega and let me tell you guthire nginya hindi irathimo cikaigana na konyu mucie nikio twara twamo gote twiganana tuhana ka twara kuiganana twikite o ri no na wikite o guoko kuhana ka kuiganaine wa kunyitithanio utiganaine very true ugu nugo muturiro hana ana ugu nginya irathimo cihana let me tell you should not ndwagi no gukorwo wi muoho ndwagi no gutura njera ya ukondo duteithietie andu anyu no ati nginya mundu gwakinya handu ati no uthie riu ati wanike mundu wanyu mundu rewe na igireki tuguteithie muciari waku yes no mundu wanyu the rest jitembeza nani aikorwo nginya baba wanyu ndagiguteithia tafuta nani tafuta my friend ni kande kwanza ni hakwa ni randakaririe muno na njira nene muno tondu ona ndĩreũririe atiriri na ndigũgĩtigĩra tondu Karango no mũrata wakwa na ndingĩkenda kũingĩra ndeto cia family yao no ndĩrona atiriri kaundu kau niko family nyingĩ cigeragira wakora atiri we kahũra Ngai ni akũrathimĩte kwanyu ri rĩu ũgakora we mundu wanyu ni akũigĩrĩra mũrigo ũtũra parasite mũtũrĩinĩ wakwa na rĩrĩa ũkarega kũmũteithia tembea
ririo karega kumuteithia ri mundu ucio agutuma uthu akambia gucambia ng'ania witu ndateithagia mundu ndimuhuragira thimu ndoyaga agandekaga atia na mundu ucio no ukore umuteithĩtie wana mukiria ikiro nyingi ndiukana wanyita Semora ke ngoro ndumwe kiamba ngoro ndumwe na ngwira na ngwira tugiuka korwo wina kindu tondu wagia kindu ona micemani no caguraga ire uguthi ona nginya thimu ni uragukana no ndikuoya ndukanende reke ngwire utigiru kia ta kuhura na thina na ndara mahuranaga na thina me serious ni mona thina muingi muno wa kuthegio nginya mirigo Semora ke ngwire no na nginya ndora meja wa bururi kire gitumete mara kuigithia no kuwa mirigo ya andu ao ini na nginya gutunywo ni andu ao igua ati tondu ru director ri we wiruraya no watumire brother yaku besha thia kugurire broti akiria no ndungimuria tondu ni brother yaku na gutire kiro na kiru ta kiu ite dia kurire kiru ngure cio ino gitwaririo horo wa mundu atumanite ruke ngure horo wa mundu atumeire sister yake ndarake mumenya kuhurire thimu twi nawe bas mwanake wana guku maburu maya ego haya ini ndaririkana omuthu ni mukenu gwathiria ate karugana ko ga sister yake rure ndamwetiga na sister yake akini trust muthu ni mukenu na broti ha ko na phase 4 okay ena broti sorry ena phase 3 ena phase 3 ru iria ni cia rindi yani besa cia broti igiri imagine igiri magana manana ahote kuigithia mwe na toro ukahenio you see na ati ndikomuria tondu ni sister yakwa ucio kire kesi nake ngoro musaimo rimo ona reke ngwire rutithanagie mbeca na andu ndurire tondu ni ukumunyitithia gutunya ni ukumunyitithia oyo wanyu wamunyitithia ri uthi nginya gicambio gicagi itura kwanyu arafu baba wanyu kuhurire thimu tigana nake munya kuhurire brother mambie kuingirira nginya gutumwo thu nikio wagiirie indo ni turohirithagia ndonyu. Let me tell you Saimo, many people are suffering here. Andu ingi muno meja wa bururi Qatar, Dubai, US, UK matare kindu me kwainuka maria kunui ni ndu kumarathira marathira ni ndu wa ndo tondu owira wao no gutura na tha na mundu ndani njega no sometimes ni wafatara kuyaka na mundu uyu wateithia ri mama agikorwo in position ni terio uri we ndaguteithia me have a person kadari no manya ndu ni menda kuya my entitlement macio kande kaigirwo duka ni brother yayo tondu brother yo ni uga atiriri kande no handu itindage kihoya na ni hikanitie ati o muthenya guku gutire na kina guku gutire na kina reke ndimuhega capital na aiye gatuka jana igirwo gatuka ri ndiguki relax muno mwisho wa mweri wa kinya uye ni ndiraremerwo ndi kuri handuka riu ri ukuona atia ni ra imagine mundu ni akuigira nduka urenda akurihire nginya deposit ya nduka nginya kiru ni anjuragia atiri Saimo ngwika atia ndamurire tigana nayo yenda kuhingirwo ndio mundu ucio ri nginya wira-ini ri ringi arithio tha 5 reke coke gicagia hege haki rudi na uko yes ndigitindanira nayo ngondo mo Saimo ndungikorwo we ni Red Cross ya kwanyu ndakwira ono wendete atia you have a life you have a family you have children to inherit you. Imagine, think about your life also. Your life is also as important, more important and most important yes than yours, than them, than theirs. Yes. Niguo. Yes. Saimo ke ngwire ndwathira ni gyo ndiri guo ati ni gucamba kwa gucamba alafu wacamba dicabe ona wako no gaca ona wako no makasikario eno no director mama no uturi uteithitie mundu uteithie mundu fiu no mukahitania akoheta 500 okamoima na hindio mundu ucio munyitirire more than 10 years. Yes. Saimo ngwire tiriri no na nginya industry tuikaraga ai geido neru even the introduction of course ithiru nginya riu he handu acemania nao wina shati no Michael kindly introduce us to twakuhoya twakuyuria na gitio twenyihitie yagikoro natia ndo anini ndugeciria ni ndo anini yagikonde mukunui reta na baya katupi heria mashati maya haha because let me tell you kirathimo ni kire levels niguo tamwe na kirathimo reke nguru ndu Saimo ndukanere tondu ati wi murathime uikaraga ta mundu wina nginya guoya wa kirathimo giaku nuko ndo maikara nginya na guoya mekonotete ati ni uretigira matigae kumenya wasijue nini
ati nginya wacemania na arata na hau wa togorera gacai ni watongire ati niguo matigathi gucambia ndurutaga ugakora ni wahuthira ndikugura waigua kana ukaigua ati riu director wa nini mundu kana ati toguo be sina aca na ndakurire nginya thiku cia ndarora nginya mirutire uguo ndaririkana he director ungi angiokire tungiathire event ri tumenye ni ukagiuka kuingira ri twatengeraga tukamuingiria tondu no ari twanyurira mundu icio umuthi uyu ndikumugucia irio ingikuona iraga ingikagira na kuria thutha no umuthi uyu kuri ungi iguru ndakwira kuri ungi urari o uguo kumuramurwo nikio muini umwe ainite ogirire na tithitio ni Ngai uturetwo muno bikorete hateke no ke gorera na konie ndikamuramurwo ni mupendwa ndakwira ucio niguo mpendwa akina tithitio ni Ngai ona toko ndamenya nete rauga no kaba korera he Ngai inwe ngwire undu umwe director na ni ngwenda gutariria mundu wi haha either murata waku kana mundu wanyu gikeno giake ri ni akunyonye kiria wina kio atware gwake atwarire family yake no anyita ti ati ni akunyonye kana ni agwitie muteithanie murute turute haha tuteithanie tuone uria we uguteithika na ni ndeithike semono bako imagine taru gwitore twana ria thina ndarikana umetwirithia tu na karimbo karainago twatindagira muthenya tutarite irio ciare cia hwaine tukaria gatheri tugathie tugakoma Ngai ndatutigire Saimo he hindi gwitu twatherukagia ndu cia kwacira utira sikegwa muno he hindi gwitu twatherukagia bebe mitungo aca kiria bebe njithi githeri giki kia hoiti giki gitagwo atia githeri kiu githeri gitagwo atia githeri giki kia hoiti gitari ona ki ore ndakimenya ndeto icio Oweni Oweni ndio yarere kupata Oweni yareretwo na pizza na kiria na hot dog na hot dog na smocha oni retwo na serrak githeri kiu gitagwo atiriri mugitagwo mutu kia murugarugi gitagwo atia ore gieto githeri kia hoiti gitari boso haha ruti oto 5 minutes from Matu iyo yari nona Thika kivandini asa meharia Thika hau mbere na Sofia hara boso ya bereri yani ungihitia wone boso ni gutharanwo ta nyama kwathaka we ndiakorete ke ngoro ndure fani githeri kiure tondo boso ni nini twakiriaga bebe theri tu ukamba kale bebe watiga boso watiro kale bebe no to boso ni 10 thini wa kire kigimari githari kigimari ugatuwa boso toria no ga celebrate na actually ungiahitire uthie bata to boso toria akora tuturite no to ikirie muhuko to bata muno na ndakura tungihitia by mistake tugwe tugwanira tuo ni ugwe utwikite o ne lokora gota kamwe ne ikona Saimo nginya tene ureri-ini witu niyo kari nyu warugaga ngima na coromani ni makerwo ni makerwo ma boco te ma boco okathi kware ma githeri mna makerwo ke ngore my brother makerwo ma githeri akire mai na makerwo mau mari mega muno to ne ndirikana hindi moni nengeretwo no to maheaga mburi nengeretwo tukona na mburi nuthu ndo guturwo ni nda atia ndongereyo niyo aya atia Saimo ni gikuwite githeri ndikarigana ndare for north yakora ha gate ni thukuru ni wegania ri kirathi giakorwo ha kiria ha gate ni ri ndakunura githeri ri ngakora ikigucuka ugigite kegoro ndekire ndasije ni gatini yara no wige ndira kadege yakuite riri ndegula chapo kisenjania ngimeigire gatheri twari tini cihanaine na ngiria
Au. No ndikarire tondu ndahururite ngitahika mboco ngitahika kindenguirie tondu Kimenyoro koyete. tondu ndisi ndamura atiriri ndorogie atiriri Wakurire. ndorogie atiriri sawa tino cikihanane ri we ndunamenya ticio gukuite na waria ndithi cietagwo Tondu ugire ndithire ciana-ine. Ndithire ciana- Nĩ kũhĩtania hĩtania. ndamera Wakora. wakora kiu nikio gukuite Wahũrwo itekeria worio kĩ? da mandengeretie nä kå igua å ru nä mekwä irwo chapo arabu no menya chapo nä yahakanaga ndå kae kwandäkwo Wekora thaka na chapo eni mũndũ. we prefect ya rita-inä rä u tondå å menye nä ereirwo nä må kuire cha gafra bin vu nikaangalia githeri yangu nikaona iko na rurenda ukiingia pale Inayeyuka. ni kama mlima ambao umeanza kuyeyuka ice. Ile ice inayeyuka na haiachani. Kwa hivyo ukienda kuvuruta pale unapata iko na big G. Uki wakuaga ũrĩe. Kari kwa na muthuri. Huko weke atia. Watika bonge gĩthambĩtie man. Sasa ndainoka ndiitirwo. Mahũra na mahũra. Ndithi atahika. Ndainokia na kihenya. Ndathire kĩoneire mũberethi. Wagwite gukiria ngithambia ngicoka ngigira rugio riko rugio rukiiyũra haria gikauka rukia kia bata riri taga irigati it was very delicious my brother Ati delicious. of course Kana ugio. by the ndire cokera kaundu kau ya ciana ciakwa nyone kana no ciri Ingĩrĩa ndakwĩra. arabu no amenya thaici ũngĩona kũrĩo nĩ nda ũmenye thaici tũngĩũka kũra thibitarĩ Wekora kareki gũthiaga ũguo. tondu riu we mwene no wacenjirie thaici ũroti ũthiĩ kana arĩ kĩbandas kĩrĩa ũramenyerete thaici ũwe nĩ handũ angĩrĩa angĩingĩra ũguo arĩe Niĩ reke ngwĩre tondũ ũrona tarĩ itherũ ndathire tũthiĩte handũ ngĩthiĩ ngĩrĩa mandathi. Ĩno kendigia kuga ũguo haha ndigakorwo nĩ kĩrĩa. Ndaturirwo nĩ nda ndikanĩ maguta. Nĩ maguta Kana nĩ kĩ? atokora tũrĩu ũwe no arĩ ma transformer Ndĩngĩigua ũndũ. ndĩiguo ũndũ wegerio ũrĩa ngumu ĩyo na ũmenye ngumu yambaga nĩ gũkinyangwo ĩkinyangagwo thĩ mũtu-inĩ Ona ũmenye atĩ mũtu ũcio ũkinyangagwo na magũrũ. nĩ tiguo ndakwĩra nĩ kũrangwo ũrangagwo ũrohetio mĩkĩre nona gĩkinya nda ĩgũkorwo ĩkĩtwo ĩtagwo injection eject sasa ũrute Ndakwĩra atĩrĩrĩ kwanyu nĩ mwarwagĩra ngima rũcinĩ ati my friend wege kumiga kurwira kana kurara umirangirite ukarara hau na banga waigua mundu ahutia toro gathira kana ndo watwĩraga ũguo atĩ mũthuri wokĩraga gwake ũtukũ agathiĩ kũiya iria utaiwanjirie atĩ ũrangĩire ngima yaku kaigua baba nyuokĩte. Safazi was very valuable. Safazi ndũkanathake nacio. Safazi ni umuthi uma ĩno thaa icio na ndũcirĩaga ruga atĩ na nderete nginya ĩrĩa nyũmũ ĩrĩa mbakeka atĩ ũthiaga mũkawa-inĩ ũkaganengera gatũma ndikwenda cabaci nginya nyama kwanza nĩ ndirikanaga he kanda yetagwo Mwangi gwitũ tũrugĩte kanyama ũguo rĩ ĩgoka tukaherwo kanyama arabu gũtikorwo Mwangi mwega tukaherwo kanyama kĩhengere-inĩ rĩu yo rĩ twagayanĩtio tũrĩre yo nĩ yarĩa kayo nĩ gathira rĩu gakwa ndirakĩrĩo kahora no mũguthĩre ũrĩa njana ĩyo yaguthire kanyama gakwa nĩ kiuma ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno semoroke ngwĩre nĩtumĩte hatĩka-inĩ ya maũndũ matiganĩte nĩguo no Ngai nĩatũteithĩtie nginya hau tũkinyĩte Simon kũrĩa andũ amenja wabu na ti kũmamenithia tũramenithia na andũ ao nĩ kũmerama rĩmwe ma no ĩmũture no nĩyo ma because Simon nĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno mekũinũka Ndithemba na makore nyũmba ĩrĩa makagĩrwo gũtirĩ Simon nĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno matũmĩre andũ ao mbeca marĩkũ matũmĩra mbeca makĩhũrĩrwo mbica na mũndũ ũcio yũka tagwo side visit na akĩhũrwo mbica twĩ nake na agĩtũma nakĩo nĩ agũra kĩeno ndarĩ agũra nĩma Simon reke ngũhe ũhoro wa scenario ya mũthuri ũmwe na mũthuri ũcio ta ndĩraiguire ũru kidogo tondũ nĩ anĩblamire ũru mũirĩtu wake rĩ na ndĩramenya mũirĩtu wake nĩ yatwĩrorera because this is a real thing nĩ nja wa bũrũri ndikuga bũrũri ũrĩkũ na mũthuri ũcio aikaraga njuge nĩkũ uga nĩ gĩthũra no ndikuona gĩthũra irĩkũ nĩ 45 rĩu rĩ
yathura kwanirira Thikũ ici nĩĩranĩrĩra. yathura mũmĩanĩrĩri Thikũ ici nĩĩranĩrĩrwo. nĩguo Harĩa goguo tũkinyĩte. rĩu rĩ mũirĩtu wake arĩ so willingly kũgũra mũgũnda tweka show ya mbere haha Nĩguo. akiuga hihi niĩ nĩ ngwenda gũtũmĩra mbeca no reke baba ambe ũkĩone Nĩguo. ithe rĩ ngĩheo namba yake ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria ithe wa ng'ania kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru atĩrĩrĩ mũirĩtu ũgũgwĩtwo ng'ania rĩ ekwahũrĩra thimũ anjĩra endaga buroti no kĩo muonere akĩnjũria we nĩwe ũ ngĩmwĩra nĩ kahũra nyonaga TV-inĩ ndekũrĩte gwa Saimo ndĩrĩ gwa Saimo ndekũrĩte mwena mũkũrinũ ũrĩa ngĩmenya ndamba gũcinũrwo ndekũrĩte aca atĩtĩre kũĩ gũcinũrĩra nĩ message tiga message ndekũrĩte mwena mũkũrinũ ũrĩa mũikarĩte handũ ũguo barabara-inĩ we no ndĩrĩ kũgũra ndĩ mĩgũnda we rĩ nĩte mwana na mũirĩtu wakwa we no hote kũmũraceria mũthuri kenyambie atĩ kana ũhote kũmũraceria reke mũthuri anume ngĩmwĩra ona ĩko ngwenda gũkũhe gĩtĩo ngwĩte baba nĩ woka mũno tũthigĩkinyania hau umekuja sana o hau rĩ thimũ ĩno ĩngĩ ngĩhũra ya mwarĩ akĩigua irumi cia ithe ũrĩa numa rĩu rĩra kuoya mbi cia mũirĩtu wakwa ũtonge ũmũtunye ũcoke gũkũ oka gũkũ mũhe ciana ngĩrigwo nginya rĩu baba arĩkia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania tarĩ na mũirĩtu waku njĩrĩ nake tondũ ndirĩ namba yake arie nake koguo mwĩ nake gũkũ nĩ okire gũkenya ndakũra atĩrĩrĩ tarĩ nake ndaigua baba ngwenda gũtũma ũnyoneke ũnjĩke ũguo mũirĩtu ũrĩa arerire reke ngwĩre akĩrenga thimũ rĩu ngĩrigwo ingĩka atĩa mũthuri ũcio aimana kĩhoto gĩa ekũnumĩra kĩ agĩkorwo rĩrĩa mwarĩ agũre ekwenda gũtũmĩrwo mbeca icio akĩrie rĩ but you see some parents by the way mũthuri ũcio ndakaririe mũno by the way na ndiamenya ndarikana kaũndũ kau nĩkĩ no ndarikana tondũ arĩrĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ tũtirĩ tũmahithithania na andũ ao but we are here to tell them the truth atĩ Saimo nĩ wega gwĩbanga na gũbanga mũtũrĩre na gũbanga mũtũrĩre wa njerũ ciaku Saimo reke ngwĩre matukũ ithuĩ aciari tũkĩrĩa matũheire nĩ gĩthomo na thĩinĩ wa gĩthomo kĩu magĩtwathĩrĩria ihoya tondũ mami atũra na ũthario ngingo na guoko na ciũma atũra ahiũragia rũthario nĩgetha ngagacĩra Saimo nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa ndĩmũrute ũkĩ-inĩ ndute andũ ũkĩ-inĩ no ti wĩigĩrĩrĩki wakwa gũtũra ndĩmarerete tũ hamwe ona reke ngwĩre tiga gũtinda ũkiuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki waku hatirĩ handũ ona ũrabatara gũkũ tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahũra director wauga atĩrĩrĩ inyuothe rĩ Ngai nĩwe watũmire mũgĩe na wanjĩra atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ wanjĩra kĩrathimo nĩ gĩgĩkaga gĩtigananaga na tũgĩthoma tũkĩambĩrĩria he maandĩko tũthomire Ngai nĩwe ũheanaga ũhoti Ngai nĩwe ũheanaga ũhoti ũguo we Ngai akũhe ũhoti rĩ na ithuĩ toguo angĩhe mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa tũgĩkaga rĩ ũrĩa ũkũra atĩ mateithĩrĩrie no ndũkareke matũre makũnyitĩte mĩgwate akĩrĩguo mekaga that's my kidding niĩ ndagũteithia rĩa mbere let me tell you rekere kanyaga makubwa I don't have space for reke ngwĩre he kanda njũĩ yagĩrire brother yayo gĩcagi nĩwanyita ikĩmũrehe ikĩmũthomithia high school yo nĩwanyita ikaraga kwayo ikĩmũthomithia university kĩrĩa college nĩwanyita ya ng'ang'anire na kanda ĩyo biũ na kanda ĩyo ĩkĩrũgamia na nginya ĩkĩhikania no kanda ĩyo nderagĩria brother yayo thaa ici nake brother yake ciana cia tibe ti brother yake ciana ciake nĩ cikona wega mũno gũkĩra ũyũ ikĩgũra gĩikaga no wamenwo ona ũthiĩ nginya thĩne no gũginya thĩne nĩtũrĩga thĩne no ciana ciake nĩ cikagĩa indo mũno na ciana ciake nĩ cikamũrora mũno na ciana ciake nĩ cikarestwo kĩrathimo kĩrĩa
ono kirathimo githiaga ugakora atiriri riu mundu ucio kaundu karia mahitaniria ri no kaundu kanini ati tondu anga ndiramwirire anga njikiona ndiramwirire ahekina ararega tondu no nginya uheo we riu niguo thondekete no muhaka njui ndahurira kahura witu kahura igwendaga undeithie na mbeca cia kuriha nyumba hingirwo inoga kwi mami ndwarega inoga kwi mami nĩngwĩyũraga witũ nĩwe mwena Golden Dream na ndĩrandĩhĩra nyũmba nĩ anyingata inoga kwi mami igateng'era online ihenya kuga nĩ kwĩyũraga ndathiĩ kaĩ gũthikwo gwakwa na gũthikwo kwa nyina nĩ ta gũthikwo gwa ona wagĩrĩirwo mĩtũmĩre mũkwo ngwĩrwo ũndũ ũmwe so ngwĩrwo ũndũ ũmwe rĩu tondũ nĩ kwĩyũraga ndĩmũhe mbeca nĩgetha kaĩ kwĩyũraga aca ndeyũrage eherie mathĩna kĩrĩa gũtira kĩndanga augorwe ngwire ni ona korwo ni uria brother yake ndigetire githii online gutira ati ngika atia igetigane nake ahuyuke njoke ngure mukanda hure kabisa online njuge special dedication to my brother ungirubu arafu umenye njane yo ni njugi tondu wa riri umenye karango ko ni othe ni 10 niguo kwihindi karango noyo successful kwao aca kwina andu angi no ru ndingi atakia yothe no yatakire karango niguo muthukirie ritwa na brand atiriri kione gikiri thina saimo na kiria as much as you are the vision bearer don't think the life will be that sweet niguo na wandu angi ni akigu ukakora nginya mundu ati ni na utire makohiga ati mundu ni no se makome utire makohiga ni manyo ni igera mateithĩtie kwao ko ariku mundu nyoni mundu no na se makomenti ni manyo ni makega ni makine nyina fatiru na andu ao nyina tu mamurute kiugo mamutware nyumba nginya kioro matiakite arafu temo kegoro ndo mosaimo kindu kire tu wagino ko gicuri kana kio wagindo ni kioro gia kwanyu ati urathie kuruma mundu ta ucio na nginya kwanyu no kore mumiagira irata ni ngurakwira kindu kire no wagindo kindu kia mbere amba wake kioro kwanyu tor kungia mathiko kindu kio kahuthika ni muingi nyumba ri kahuthika ni muingi no kombere kiharo kia neighbor no kioro ni kimotu niguo toreka murago wa kioro tu baba no teithia mamu wanyu toreka murago wa tiro ikira mabati toreka murago wa kioro ukehingura no guthoreke kawaya kanega kuhingana haria thiini riu no ukore mundu urarumana na kwao akiingira kioro hundi ni kurora kwe mundu ni ikonio oguragi uguo it is very bad let me tell you Simon niguo ndure na wigi ndwagiro kunyitwo migwate tondu tithite brother yako na sister yaku ucio ti wigiriki waku ndakwira uguo mundu ni areka murenga kanyina gathira ona kwenderia guoya ati tondu nyingi no ukimuteithie ni sawa no muteithire mbere no tu tore muteithie willingly yes no ti kwenderia guoya aca ndadeithagia riu ndingimwariria fie ndimenya uria muturi uthiaga no ni muno alafu ndimenyaga ni kindu ni muno kurituhaga muno na critics weka undu mwega tariu nona oguo director no ringi tariu uria ndehaga andu gukunga mahosti ungigioka urehere mundu haha muhe brot wigue mundu uria atiriri arega kumugurira brot Nairobi niki tariu ndironire Bishop Ben kiengeia heana iratu araruta iratu maguru na muthuri ucio ureciria kiratu kiria arathiete nakio kanithire nitakiambia cigana kina komina ugithie kanitha uthiaga na kindu ni uramenya niwe wi haria pulpit ini ukona mundu ungi akiuga atiriri arega kumurira kieru niki na wado cio you should not concentrate with them niguo ndwage no concentrate nao tondu no matume umwo ni ngoro urirage na kigi no raria tondu ni maraguthumbura nima uguo hario kuhota ri teithia ho hau hangi ukongere achia Mungu yes wewe ona tu ungenyita itemi jitembeze nani tembea kanyanga makubwa ndakwira uguo yes tariu ni director ona gathaga kawina konginengera hingete ate no njarie muno ni uguo ni njigane na kiwa tumwena wa matu Baraka Garden phase 4 350 broti ciena title cash na broti cikomere rami na nona director ni arekerire gate guko ni kusema na kutenda riu guko ukiingira ni ugatiga wandikithia maritwa maku ha ukagwa na kanyumba hena kanyumba gakiria ukagwa ndenda kuingira plot number
ngwicira nä tå gå cinä na namba nä guo na må ndå andå arä a magwaka gå kå tondå ä no nä ndärona nä gå korwo estate nene barabara tå gacinä na coat tiguo by the way arabu house number yes bla bla sawa ingia house number tondå nona kå rä a andå nä maramenya kå rä a kä anda nä kwambä tie gwakuo ndio hatirä må thuri å rarä ithia ngå already tiguo house number haya ingia ũguo ĩno nĩ estate njega mũno ciringi 350 ũgakorwo wĩna broti ya 50 by 100 na imagine ũraigĩrwo nĩ ngari haha hapa unayokiona ngari no nĩ barabara ĩbice mũno ũkaingĩra ũgathiĩ gwaku director wobici mũndũ angĩenda gũka obici angĩũka kũ Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu. Okay. Yes. Na ni Ruiru ndani. Ruiru ndani. Ambia gari wewe conductor wewe. Wewe manamba. Niguo. Ito chirika kore igwa tene. Wewe manamba. Ndethire mugo ngeria. Ukihuru. Niguo. Au ndiga wathiriri. Au kandi ici cia ngari tene muci matharau. Cia tugana mwire tu kana mutumia wohete ndari. Ciuga na kuelezea kushukisha le. Usahau kushukisha mayai ate mayai ni mwajugaga meni mayai ni mutumia murito how do you shukisha mayai na ukanyanga kabisa mayai rumaine kwero wazi watiriri ugishukisha ri urugame umenyerere urugame ndio kwena haraka ya gukurithia ngari yo ai how do kaure waruta wira wa manamba Saimo ke ngwire ni wira uriko tari waruta hihi Saimo ni ndona ngari cia githurai ndona ngari cia githurai hende ako ni ndasi manager ndujire ko type cia ngari ciothe andu a githurai mwe ha githurai 45 unified power haya Virginia haya Zamzam haya Nako Pride. Nico Pride. Paradiso. Yes. Paradiso ni aringi. Hari Nico, Virginia, Paradiso, Unified Power. Unified share cia mababi hidikikana ni jikareta githara imuno Unified share cia mababi cia class cia kirathi ni baingia kwira ingia korirwo ndina ciringi 60 na Unified umenye guthii town 80 na hendio Nico Pride ri irarihia 50 no kabe hangirwo raini alafu ndio ciathiaga uptown yes of course apare hare commercial nginya muthio ni githara itone jikareta muno muthuri ri ni ndaumaga no thaici ni thacigana thaici ni kindu thainyanya na ndeka 30 riu thaici niguo ndaumaga nyumba mwihoko ngoka maguru ngakinya ngakorera githaa gia 10 10 gathie ngamba ngahura raundi tauni gathiururuka atokona na mathaa maigire ke ngwire arabu gathi ugatungana na riri ugatungana kindu kiega kama make ngwire ndagia mbeca ma ngari ndathiaga Moi Avenue ma ngerorera thuti ngakora thuti radio ngiri 20 na ari mwega muno guthi kwera thuti ni ndari ko irio eni ugatungana riri nona kandi cicia kona mugoteni na nathi arabu niki mundu muharu nigu erire gitundu turi twega muno na nginya gutwandika Saimo nguri tiriri mwako wikete screenshot cigana thini wa thimu yaku na umenya mwako yaku guthira igu ciake oho la kaundu ga screenshot ai do screenshot ga ni hinya mwirori tawori mwirori ege screenshot cigana ciaka to dress turi ukagura akuo kega ki thaici gakane arabu mundu muharu ri ni akoe muhutu arabu mundu agiambia ndahutaga ri tamaka kaguthiaga ate ndakura mundu ahutaga ukauta hindio koza hekanda twathiaga nayo mani hindio ndi muhutu mani ukona no gacairetia nayo ina mbia no mimi ndungetia kindu gikirite kiria eti arabu ri ukora mboco ciuma ni wathie mukawini hindio no imete uthie mukawini kindu thainya ndio wakora mundu akire chafua na uguthie kunywa cai ukamboka tukano kuria ki ndakwira hano kwa arabu kona atiriri mina 50 ni irie ni ite na 50 ni urocokurio urakuria gathate ucokurio 20 ese mwana wari akiria chips ile si hari ya audio ni eni cia thate eni ni urete
audio ni haria kamukawa kau ke hau karia koroko hau chama muno toro twathate eni koratha ka we life was good and it was good kwanza jana no we umenye no watuherithagia muno ino wathi ogetie cai na indathi wa guthaga mau rega appetite na ina bia ndingikugurira na ki murianirie mu igacoke kauma hau igakwira atiriri ndakinya na ha mambo aki awe mutiro cuhirire mundu ni hakiri jana igiri cieho kwanza he imwe na ni umiwe ni ndikwira ni iriku riu hindi ndi mu haru piu ngauka ndina ka business idea ndirenda kumihe ikinjira tucemanie handu thaa igiri cia rucini ndari kamukawa getagwo Amazon ndakona no yokire thaa cigana na ti ko exaggerate kana ki yokire kindu thinacara cia hwaini ikinjira we Kabiru we wacha hiyo story tutabonga kesho si ndio ngemera ni hindi yo ina andu mamithiurukiirie ni urarigwo riu nginya ni ngumihoya kandi kumihoya fare no riu ni nginya ni uraconoka mutumia ongiri ngamwira riu ri ndina rwimbo ndirainire na no nyende gwika launching no ni support akinjira no nguhe 100 uthi ubangela rucio ri tucemanie mambo wak ndu mambo wak tucemanie thaa cigana thaa igiri ni ucio matokerire tene no menye gwero thaa igiri ni kumenya ni ukorwo hacurite fare tondu menye riu kiroko kiu ngari cirihagia goro no keep time by thaa igiri ndari mambo wak kwero atia ndakinya nyuaga cai ni nguka nyua cai baita leta chai na nini ngine kula disi giria Kabiru ngiona goka kindu gatemeire 700 na fe umenyera ya kuhoya thainya ni cia kinya thaa thita hello ni nguka ria karaji hau ngiona handu haha reke ndirajiuka tondu hi ndahota kuria kindu kinini na we akwendaga ndie kinere we hau ngikaranga thaa 8 tuli uraria ngiona reke njitie ka juice hindi yo ri mutara akiingira mlambuzi ni aje nikiona kau ngwichiria ndora ikiona jana no ri ina wazi andu jona nini mutara githia gikara handu endete guthie mambo wake muno thaa kende gikinya no igwa ni ndanyua juice biro yororete 1000 ona ngane yakinyete 1000 thaa 10 gikinya rora kuma thaa kenda ni ugathie bata wita gathianagia nawe ona ni ru ona gikurirwo ni mathugumo ndungienda urona to ngithie kioro ri hi kana riri akunegenie kingure thire ni muru akunegenie kure ni uthire ku we no akwira guku ni guthie gokioro uguo ikinya 10 tukakorwo wina thina ni turuke nyuaga cai no ikomiremwe ndewaga thimo yako na ndiri ona kima riu kirigwo magwika atia ino ni biro ya ngiri ndiri ona ki ndaro ya thimo mutarario haria tumicemanio riu guo kiki riu ri na ni riu ngikorwo ni ndatukanirwo na njira nene muno kiona ndumoro rimwe kwe muthenya ukona giza totoro ikakua giza tititi githi gicenjia ukira riu no tigero ta mundu mweru mutukanire atuka wa appeal riu ngirigwo ngwika atia ndiri mundu ingihurira riu na kono kuhurira mundu witu ri ngumwira ta ngiri waria ngiri we alafu ona cio ciena ini gutire mundu ungiguteithia ungimigwetera ngiri ona no ihorie thimu nemite riu mutara kiuma ri akinjira mlambuzi nini unafanya hapa ndonire we Kabiru wacha nilipe hii nona hali ugiri uguo ndari simba getha ciringi 50 cia kuinuka ndo gonto guthie kucerera mutara by the way muthuri ucio no afatama tuthi ona ndikuhota kwaria ringi tuthi karugano kau ni kahota director tuthi ndamenya haria nyumite tugathire tuguthire tukumuhurira thimu tumenye tukimera uguo tukumuhurira etiguo riu kumicerera maica mahana go mutara ni kada jaga ni andeithirie muno ni nda dancer ayo
tutikanagie torone kadere kwi Ndio amenyire ko dance ndio heka video ndonire we kuria worship experience ya Sarakei nilikuwa amenyire gusitoka huko wamenyire hau ni deuma kwa sema motore ndete ni super ne gunurite muno ndakinya kireti what nitigite my friend yeah demokore ki okay demokore ki ni karibu kwa ina guo ya konia bori kana reda kuina karia tuina karia ta mukurino mo fire na Jesu de sawa eure akafa mwana wa Ngai niguo so ugu no gukiuka nituguthi gucerera mutara yes nitukumuhurira thimu tumenye nire tuguthie ku kabisa riu ri ona ndikwenda tuthie muno no twambe tuikirie hanini etiguo tondrakiona ha hena customer sigwetereire haha hena kindu marenda ndiuka ni atia mugukiaritie nao ndikwenda ume haha undige ndeika eroreria itu by the way andu ni moyo mundu angifatara guka site tarua na ithe matioka site umuthi etiguo site ni o muthenya riri ungienda guka site ni ukurehu no urehu site muthenya uri ungienda ungiona video no wigwe ni ukwenda kuona broti no uke wone broti kure ire na nyingi ndugagioke ati ni tu oroka ni kure andu angi we ndirathie matu kehure gathimu etiguo yes na mugunda ni niguo cio wi haha Ramini Baraka Garden phase 3 and 4 a gated community kundu kwega muno estate njega muno na haha ni harakwo mukawa munene mukawa ni ukuhurite bica uria wene etiguo umeipiga picha ikiwa hivyo saizi na ni mukawa wa thungu au ndingiriganirwo ndingitiga yes so hurira director thimu na 0727 004455 mwaranirie nake director yes ariria ndo aciugo cia mwisho ndacoke ucoke uguthuke haria sawa ndacoke ngatho ngaga mwa kurathimia gwike wega na hoto mahorekera thimo kia Ngai kire tomo guthutha ni kiha kirokoro kiri iguru miturire yao ngaga mwa meke wega ngaga mwa mahe otonga na ngaga mwa amahe uhoti wa guthondeka otonga kiuma kia muthenya wa muthi ngera muhe uhoti wa guthondeka otonga na tothoma thini wa Deuteronomy nio gucokerithia mathani 8:17 nginya 14 God bless you mugene hiderega good evening good night good afternoon thank you very much God bless you thank you very much amen God bless you thank you we love you thank you we love you we love you we love you we love you very much thank you we love you Shamba ni title kabuni ere togoretie hari uheani wa title deed neo Golden Dreams Land and Properties Limited nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no heani wa title deed ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ini citu ciothe Malindi Precious Gardens phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100 riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000 nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000 leo Matu Baraka Gardens phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town ne hutetie farafara ya Rami ya Kivandini Masinga bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000 oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed